Hey, Arûme mworagia niri watinda muhatikano munene muno thibitari-ini cia Mary Stops Arûme hakuhi moinike maguru makihika guthii kwamukira utungata wa kumemendo tumiberethi turia tuhetukagia mbegu cia uciari utungata uria witagwo vasectomy iria niyo njira ya Arûme ya kubanga uciari thibitari ucio ukuheanaga utungata ucio tuhu na muthenya wa umuthi niguo uma wa muiso na kurerikana ati makiria ma Arûme umwe umwe magana meri ma mirongo itano niyo mekwiyumiritie mahihinywo na tondu ni njui ni ureyuria ni haharengagwo ri kenguo nie gaka niko tutinagia gaka mwena uyu na gaka mwena uyu ukoha ukoha hau na ukoha hau mena yeri ugatinie gacunje kanini uguo wona warekia wika uguo ni kuga atiriri mundu uyu hinya warekia kuona na hinya wa undu mebaru no riumaga thiini wa mbegu ino na thiini wa ngaa ino ya prostate no ndirikoragwo na maaĩ marĩa moimĩte kuma kwĩ mbegu-inĩ ĩno na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ rĩu no ũgĩe na njĩra ĩyo ya kũruta maaĩ thutha wa gĩĩko kĩa ũhiki ũhoro ũyũ weyumĩria andũ nĩ maikĩtie mbũthĩ ciao mwaki mwaki aingĩ magĩkũmithia na kũmenereria gĩĩko gĩkĩ na gũkĩagithia kĩene ta ũyũ oigire atĩ na rĩu kamũkiha kau gakoragwo nyee-inĩ kana gakoragwo mũtĩ-inĩ ndoka na thayũ kũringana na mbura nene ĩrĩa yathandana mwena ũyũ njikaraga nake mbuthi auga atĩ tũmĩkiha tũu na twaru ndeherai he kanyau gakwa gakure nake auga atĩ namo mandĩko makauga mũndũ o wothe mũhakũre kana mũhihinye ngengere ũthamaki wa igũrũ ndakawona hĩ Pauline nake auga atĩ mwona mũndũrũme wakwa kũu mũmũhũre hinya pa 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 ndingĩtĩkĩra kaga muoyo nake Nancy auga atĩ mũndũ ũrĩa ũmũrogete inyuĩ Arûme a Kenya nĩ mũrĩhe wega nĩ mũrona mũndũrũme ũmwe nĩwe wĩhokeirwo atumia mũgwanja Bibilia-inĩ na inyuĩ no ũgũrũki gũkũ nake Jose auga atĩ mauga makahakũrwo o riri twerekeire kirithimathi kana marenda manore magathĩnjwo handũ ha mbũri we that's very good muhatikano wa guthii iguru no urathira tondu acio matigakinya ikenero ucio ni bururi ugikura kana ni kururia we Jehova njire ona kuri uguo umwe wa aria makanyuirire witagwo DJ Moz ni yumiritie na gutariria uria aiguire akikwo uguo na uria aiguaga riu yanto gukunyora uguo those nothing noona kuwa ndware Arûme maretigira guthiikira ri vasectomy rugama man you know let's stand together with our wives this you know rugama na family yaku na oho muini wa nyimbo cia guthuthira wendo wigatu ugwitwo nameless muthuri wa wahu ona kenye ugite ati ni akwenda kumemendwo ini ara kiandikire rwendaini rwake rwa Facebook arauga atiriri we ati mumesema hoya can someone get a good vasectomist Hashtag Baba Girls. Kai. Ah! Wako hihinyo ni ahihinyo. Kariki. We ni ukwenda gotinyo hihi. Ni kaindingiendai. We. Rwe njini rwa njiga nire. Ngeri fotela sase ni ya musenene kukuma hadhini wa YouTube. Kikuria na yeti otuke wa kusubscribe. Ushare na kukomen keda wa video ino. Na dukariga nilo nugu turumiri la dhini wa TikTok na Facebook musenene ko. Nie jita musenene kiwiga tu.